nĩ igongona rĩa gũtuga ikundi 40 cia mbeũ njĩthĩ na atumia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 6 iria iheanĩtwo nĩ thirikari cia Uwezo Fund. Atongoria hamwe na arĩa magunĩkĩte nĩ kĩgĩna magĩkĩgathĩrĩria makiuga nĩ gĩgũkorwo na ũteithio mũnene makĩria rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩwonjoria. Andũ aingĩ arĩa mauma haha nĩ arĩmi. Heta rĩu gĩkundi gĩoka hau kĩa disability, andũ acio a disability makoretwo magĩkomberwo mbeca cia Uwezo Fund mahandaga mĩtĩ na thaa ici nĩ makinya 300,000. Koguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ kũmera mathiĩ na mbere na ũrĩmi wao na matigate mwĩhoko kwĩna andũ arĩa mekaga biacara, na koguo nĩ twamarehera 6 million nĩgetha mathiĩ na mbere na kuonjorithia. Kũrĩ mararĩithia ngũkũ, kũrĩ mararĩithia mbũri, kũrĩ mararĩithia ngũrũwe, kũrĩ mararĩma na nĩgetha mahote gwĩkũria, na nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ nĩgetha andũ aya othe nĩ twarĩkia kũmahe mbeca ciao ciringi mirioni 6. Nĩ mbeca ikumateithia, mbeca icio itikoragwo na interest na nĩ mbeca megũkorwo magĩcokia gwa kahinda ka mĩaka 2.5, na mbeca icio nĩ iteithĩtie mũno ngurubu cia atumia, ngurubu cia youth makahota gwĩkũria. Mbeca ici tondũ gĩkundi kĩambagĩrĩrio na ciringi 100 kuma andũ 10, maita maingĩ andũ maheagwo kuma 100 makagayana 10,000, na mbeca icio no cikwambĩrĩrie ona ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ, no ũgũre mĩtĩ ya macadamia ta rĩu mbura yerekeire gũkura. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩ morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa maraheo nĩguo mahote gwĩkũria. Ũndũ ũrĩa watũkenia mũno nĩ tondũ nĩ twarĩrio na ciugo njega na twaheo ũhoro wa kũiganĩra na mbeca icio ona irĩ nini, na tuga nĩ tũgũthiĩ kũruta wĩra, nĩ tũgwĩteithia nacio na nĩ tũkũhota kwambĩrĩria biacara, na arĩa mambĩrĩirie nĩ tũgũthiĩ na mbere. Kĩaria hĩndĩ ya kũheana mbeca icio kũrĩ ikundi, ambunge Eric Wamũmbi wa Mathĩra na wa kaunti ya Nyeri Rahab Mũkami nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya kuongererwo kĩgĩna kĩu na kĩa mbeca cia ngaf, makiuga nĩ ikwarahũra wonjoria makĩria matũra-inĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo ona kĩgĩna kĩrĩa kĩarĩrĩrio nĩ Women Rep wa gũkũ Nyeri kĩa Women Enterprise Fund, na nĩkĩo getha nakĩo gĩcokio kĩrĩa kĩrakũragia maũndũ ma atumia. Kũrĩ andũ moete mbeca icio igakinya nginya 1 million. Rĩrĩa thirikari ĩno ĩrokire tũracokia mbeca icio na thutha, marerwo rĩu mũndũ arĩa apply-aga 5,000, rĩu ona maranjũria mũhecimu wa 5,000 tũngĩka atĩa nacio. Ũguo nĩ tũrathaitha president, na ũndũ ũcio nĩ ndaugire nĩ njarĩtie na waziri Aisha Juma, na nĩ tũrenda kwaria na president mbeca icio icokio ũrĩa ciarĩ. Mũnene rĩna atimia macemania to ũhoro wa mbeca maragia. Kũrĩ mũtimia ũbencha akaranika ũndũ harĩ mũtimia ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.